Nĩ maabitha ũrigitani arĩa mahũrĩte kambĩ nja wa ofici ya kaunti ya Kirinyaga mwena wa Kutusi makĩenda thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũtĩa itua rĩa igoti kũrĩa rĩendekithirie arigitani arĩa mabutirwo wĩra makorwo magĩcokio. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ igoti riugĩte macokio wĩra na kaunti ndĩretĩkĩra, andũ arĩa maromĩra nĩ aikari a Kirinyaga. Ũguo mũthĩ tũgũkĩte twĩhokete nĩ tũgũkorwo tũgĩkorana na gavana nĩgetha atwĩre kĩrĩa kĩragiria akorwo agĩka ũrĩa igoti riugĩte, tondũ tũtindaga tũkĩrwo mũthenya atĩ ũyũ nĩ bũrũri ũtongoragio nĩ watho, ithuothe no twĩ thĩ wa watho na no nginya tũbuate ũrĩa watho ugĩte. Arigitani aya oho nĩ maugĩte atĩ ihoto ciao nĩ ikoretwo ikĩagararwo nĩ thirikari ĩno na kũrĩa maugĩte atĩ ndĩkoretwo ĩkĩmathikĩrĩria. Tũkĩte maita matatũ na tũgakorwo tũtekũmona, na rĩu tũrauga tondũ nĩ monania matirĩ na bata wa gũtũcokia wĩra, tũgũcoka igoti-inĩ tondũ rĩu ĩno nĩ clear contempt ya igoti. Tũkorwo tũkĩra igoti ndikiri ĩrĩa mwarutire nĩ maregete gũkorwo magĩkinyanĩria nĩgetha igoti rĩkĩoe ikinya rĩu rĩngĩ. Kĩrĩa twĩna thĩna nakĩo nĩ gũkorwo twĩna thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ. Gũtingĩtuĩka mũndũ nĩ ariumaga nĩ agĩa na mũtino wa barabara, agĩkinya thibitarĩ gũtirĩ ndawa, agĩkinya thibitarĩ gũtirĩ maratathi ma mbica. Kaĩ ndawa kaĩ thibitarĩ cia private iraruta maratathi ma mbica kũ? Thibitarĩ cia thirikari ikaga iria Kirinyaga. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa Kuko George Kibore nĩ atĩ rũhonge rwa wandĩkani gũkũ bũrũri-inĩ rwa PSC na igoti inene nĩ rĩathanire aruti aya wĩra makorwo magĩcokio wĩra, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. We want to urge Her Excellency Governor Waiguru that she has fought a good fight for 6 years. She has managed to retain these people out of work. She is now completing her 2 term. She can only do the needful by obeying the court order which has reinstated our people, enforcing the decision of the the Public Service Commission of 2021. Na niyo kĩrĩa ngwendaga kwĩra thirikari itũ nĩ atĩ ĩtangĩkĩra thibitarĩ itũ nĩ ũndũ thibitarĩ ĩno nĩyo the second largest in Kirinyaga County. Rĩu nĩkĩo ngũragia ndawa igoka in time, ndagĩtarĩ magakorwo na ũigĩrĩrĩki na tugakorwo no theru. Oho maabitha ya kĩama gĩkĩ gĩa gũtetera manathi maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩregete gũtĩa ngirimiti ĩrĩa makorirwo magĩkanĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria makorwo makĩanjia mũgomo kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutusi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.